Kaunti ya Kiambu ni imwe ya kaunti iria iri na aruti wira aingi muno, aruti wira 1,000 aria marakoragwo mandikitwo na kandarathi ni mamukirite marua ma kumahe ugitiri wa wira wao. Akiaria hindi ya igongona riri, Gavana James Nyoro augite budget ya mushara uria aruti wira aya maramukagira mari a kandarathi ni kunyiha na makiria ma ciringi milioni 4. Tondu ona twarora effectively riria mena contract turamariha 31% gratuity, na hiyo ni county irihaga, no mangiingira thiini wa permanent and pensionable terms meguthii na terms ciao, na handu ha kuriha 31% turiheaga 15%. Nyoro ongereire ati kaunti yake ni yarire mitaratara mikinyaniru ya gutigirira ungania wa magoti hamwe na mbeca iria kaunti ya Kiambu yamukagira kuma kuri thirikari nene ni ciatabarirwo wega, na uguo kuhotithia kuiguithania mishara ya aruti wira na uthii wa na mbere. Mundu ahetwo permanent and pensionable terms ni ekuhota gukorwo ona kihota gukomba mbeca, ni ekuhota gukona job security, ni ekuhota gukorwo ena maundu angihota kwipangira. Tone njui aingi ni makoretwo mathinikite muno na kumahe confidence niguo na magithie kuruta wira station-ini ciao kuria mandikirwo marute wira, mundu agakorwo ena confidence na ahorerete ngoro. Na kuona namba nene ya aruti wira mandikitwo na njira ya uteti, Gavana Nyoro augite ni marathorima ugi wa aruti wira othe niguo o umwe arutire wira ruhonge ruria ohigiriire. No undu uria important ni ati productivity no muhaka tume increase nigetha na iguo tuiga kuri andu aya, tondu andu amwe ni mararuta wira na angi matirutaga. Riu tukakimera atiri acio matararuta nio maratuma matikaheyo promotion, tondu nio maratuma wage bill ikorwo i high na cost ya service delivery ikorwo i high. Niguo ngorwo mundu ni andikitwo ndagitari akendeka wira wa ndagitari na akaheyo mushara wa ndagitari, akorwo ukendekitwo wi karani ukaruta wira wa karani utige kuheyo mushara wa ndagitari kana mushara wa engineer. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.